Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karoro ha Injinia nĩkuo bamĩrĩ 110 cia akũrũ cigomanĩtio kwamũkĩra ũteithio wa irio cia thigũkũ kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ na arĩa makinyĩrĩirie bata wa mbeca iria ciheagwo akũrũ kũrekagĩrĩrio rĩrĩa kwagĩrĩire nĩguo makahota gũtangĩkĩra mathĩna mao na oho thirikari ĩkorio kũnina mathĩna marĩa magũmĩire mũbango wa SHA. Tuoka ũmũthĩ tũnyitanĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ ĩno ũrona haha, andũ anini, ahũri a biacara, young people, tũgĩũka hamwe kũheana Christmas itũ. Beneficiaries a program ĩno nĩ mĩciĩ 110, 110, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa umĩri wao. Twacoka kũrana na ũndũ ũyũ kũ interact na akũrũ, nĩ tuona atĩ kwĩna mũtambo ũyũ Kenya Kwanza kana president aragurũririe wa SHI wa SHA ndũraruta wĩra mũno. Akũrũ aitũ nĩ marathiĩ ũkona magĩthiĩ thibitarĩ makahinyĩrĩrĩka, makabidi amwe ao marute mbeca ciao mũhuko, mbeca ici maretio matirahota gũcietha, matirahota makona makĩgiĩka mũno. Amemba a gĩkundi kĩu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ matũũra-inĩ kũgĩa na mũbango ta ũcio wa gũtuga akũrũ na arĩa matehotete matũũra-inĩ nĩguo makagaya kĩrathimo. Tũratambũrũkia moko maitũ kũrĩ kila mũndũ ũgatũ join nĩguo mũthenya ũngĩ kana mwaka ũngĩ tũkahota kũheana matũũra mangĩ. O challenge ĩrĩa tũngiuga twĩnayo no tũge barabara tũtirahota gũkinya, yani county government, national government matũthondekere bara tũkahota gũkinyĩra nginya arĩa me macinani biũ. Na program ĩno anybody can join. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio maugĩte ũtana ũcio nĩ ũkũgemia thigũkũ yao na oho makanyita mbaru rĩtana rĩa mbeca cia akũrũ kwagaga gũcerithĩrio. Ũguo nĩ kũrĩ andũ njiguaga mena mũkayo ona akũrũ kũrĩ niĩ an harĩa mbere mau kaĩ ithuĩ twekire atĩa, ũguo marĩ oho matarĩ maciona icio cia akũrũ, no mweri ũyũ nĩ gũcererwo iracereirwo. Thibitarĩ rĩ kũrerwo no ũrĩa ũkomete, ũrĩa ũgũthiĩ akome ũcio nĩwe ũkũrĩhwo nĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, nĩ SHA, ũrĩa ũkũkoma, no ũyũ ũngĩ araruta cash by cash, hothe ũgũthiĩ ũgũthiĩ ũrutĩte ũrutĩte, rĩngĩ ndawa ikaga, ciarĩkia kwaga ũgathiĩ ũkerĩrwo ũgathiĩ ũgakĩgũra. No akũrũ aya irathimo iria mwagaya Gen Z nĩ irathimo itangĩtarĩka. Ũndũ ũcio nĩ wanjaka mũno nĩ tondũ kuma hĩndĩ niĩ ndĩyũĩ ndirĩ ndona ona ateti arĩa twanakorwo nao gũkũ magĩka gĩko kĩu. Ngũhoera Njoroge Ngai amũrathime. Ũteithio ũrĩa akũrũ aya marĩkĩtie kwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũhumba irio hamwe na kũgemia igongona rĩa thigũkũ rĩtana rĩgĩthiĩ na mbere gũikio kũrĩ andũ arĩa mehotete gũteithia arĩa matehotete hĩndĩ ĩno ya mambũra ma thigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Karoro ha gũkũ arĩ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.